Kireka ringi ria gukorwo tukiingira na ndagitari twina ndagitari Kimotho tukiririria uhoro wa uciari muno tene atumia ni mateagwo ni undu wa nginya ni undu wa kwaga ciana hindi ciothe athuri metikitie ati ni thina wa mutumia kwaga mwana na ni wakoraga mutumia agiteo ati ni agire mwana tene andu matiamenyete ati andu thina ucio no ukoragwo nginya na muthuri koguo wakora hihi mundu matari mwana no ukorwo wi either na muthuri kana na mutumia na muno tugukorwo tukiaririria thina wa athuri wa kwaga ciana ti thina wa atumia thina wa athuri wa kwaga ciana wambagiriria ha ungimenya ati niwe wina thina ti mutumia wina thina ungigitira ati kwaga ciana na ungika maundu mariku ma muturire nigetha kwagiriria muturire waku muno tondu gutire kindu kigoro ta mwana mundu mutari na mwana ni mundu ni aiguaga hena kaundu karathie na mbere nikyo tukiri na Dr. Kimotho wa Asili. Hali good morning kwana atia kwega muno happy new year too kwanyu ni kwega gwithu kwagirite muno no muramathondeka no turamathondeka mwaka tukirogia wega na tuge no tucokie ngatho kwi Ngai niguo for the far he has taken us tugaga ti kawaida niguo na maundu mothe mahanika muhuro wa riũa mahanika na gitumi kingi hota kumenyeka ni kiriku ri then no hote kuma solve na ukihota guthira na mbere muturire waku niguo yes ndukembe mageithie umaririkanie mwirori wa Kameme TV reke ngwithi na ngethi cia mwaka mweru ngwire happy new year njitagwo ndagitari Kimotho kuma clinic cia Asili iria cikoragwo guku Nairobi haria hetagwo Mfangano Street nyumba itagwo Mfangano Trade Center tuonekaga gorofa ya mbere kuma Monday nginya Sunday ugiuka kuni gutungatirwo ugikorwo wina ibataro ria ugima mwega wa mwiri kana ungigwa mwiri waku handu rarehe thina ri ugiuka ni gutukora na ni tugutungatira kuringana na matanya maku niguo tondu kaingi na kaingi tuthia na matanya ma mundu no ni hagikinya handu tugaicenjia itanya riaku tugaikuhe itanya ringi toguo ndona wina mwiritu toko mukurire-ini wake ri aina itanya ringi na kumagara gwake ri agicemania na mundu akimucenjeria itanya riu akimwira kuguru no kwagire niguo na maundu macio mothe ni motwikaga haya kwina muthuri we haria etagwo nyina ithe wa Phyllis kana Kairu na ni akwendete muno wa haria Kimbo ngamugeithia muno rucine ndimwire mwaka uyu ri maundu ni mekwagira makeria matunda ni warehire matunda in fact ni ndamwirite ni ahurire thimu tukera haria Kasarani muthuri wa canukire na agitengera kuria although makoretwo me out of season no ni agiukire maria agiukire gwicirio ko haria athuri magithire haria Kasarani muthuri tagwo Njiro haria wahatuka Kasarani police station ri haria hepa wa stari hau uguo muthuri wa canukire na agithi kuria gwitagwo Babasani Mombasa kuria gwitagwo Ramu agithie yukana mo you know like ajugage onoko thiini wa muturire gukona challenges iri kuri andu mateka challenge cikamateithia muno niguo tondu taru matunda mauragweta toko he mwiroreri utaroreire mari maguteithiriria kunaurish ngai cia mundu mije tweta prostrate na prostrate ni kindu kimwe kia bata muno thiini wa mwiri wa mundu na ngeci tukenjiriria ri hihi no nyende kugweta atiriri hinda turari uhoro wa prostrate ri it is like mahituko maria turatura tuka no igwe kwenda kindu gitagwo genes mutation ni no rigitani taru ngirora uria twakurite miaka iri itu wathi ugakora mwana ona angiguthwo kana ni akuma muti iguru agwethe nore kihi kwanza kana gathi kwici kangihingo stairs ini urakora nginya gatirahona niguo tondu kwina ugaruruku nginya miri yao ndina hinya uria wa kuigana tondu wa mbere nginya mirire itu na irio iria ciku available tiga mirire itu no korwo ni urabanga kuria wega wangici no kire kia available gia kurio gitira tikio kiagirire kurio tondu oko ni micere uraigua ngani kurareho mucere ngawitagwo atia oko ni gukuria urathi ugakora environment urakuririo kinya mbembe taru thia ngakora mbembe iri ikoragio ni tubebe tungi tuigana uguo nindo twakuragia mbembe etagwo gatumani na ingi etagwo githigo na ingi etagwo ngate those kind of things uguo muturire wa mundu mwiroreri na muthikiriria ni ati ngai no tugweta etagwo prostrate ni kinyete handu igatuika hakuhi andu othe mararwara niguo uguo ri ndina sorry kwi mundu wothe and therefore undu ri mwega wita mundu rumeri ni kumenya ni ati ingika njoke ngwete atiriri ndagitari wothe ti ndagitari waku mwiroreri
Ndikana nyita hau. It's a caution. Yes. Ndauga uguo niki. At times wangeci urathi ugakora, in fact ona andu aria mathia gwika kugungu online. Information iyo thomaga hau online. Ungithoma haria mwisho biu ri makwiraga information iyo woya hau ri ti ya guthi gwithondeka. Equally he ciuria utagirwo kuria ndagitari aiko mutire nake one on one. Tondu taru ni uthi ugakora mundu ena kiuria kimwe very pertinent question. Yes. Kiuria kiu agirwo kuria ndagitari wake uri uramwelewa situation yake. Uri oturite na karugendo gake. Riu kwa muhano. Mutumia wina nda. Ena nda ya mieri 7 nginya 8. Na ni ara breed. Ndwagirwo gutumira ndagitari kiuria mwire ndagitari ni ndra breed thina ungikorwo wiki. Na wina nda. Na wina nda. Urenda kuga atia? Tondu kire githia na mbere ni ati hindi ri ureka uguo ni kuhuthiriria urahuthiriria na mahinda urate na ni uguthi uguo kore uteginya mwana onawe no uthi ukore ni weherire tondu wa kuhuthiriria ni ndaguo uguo tondu riri iyo ni case ngore ndirari nayo. Mutumia arajuria kiuria ndagitari ni ndira breed ni jagirirwo no igua ukamuria ati ni uthiaga kliniki orwari ndagitari asa after sometimes ndani yauma. Oh Lord. Tondu iki mbere ume kuria riri na ringi nyirikana na ikuru kana kuria kungiri mbere ume hau kana umwe ucio kari kiuria kiwa thi thibitari ri ni rucio niguo akahuthiriria muthenya ucio. So every daktari is not your daktari. Mwiroreri ni wega tukamenyaga hindi twagirwo kuria ndagitari we haraihu kana ndagitari wonete radio-ini ni kiuria kiri kwagirwo kumuria na hindi wagirwo kuoya makinya maguthi kuona ndagitari. Once we do that ni tukona society ino gima mwega wa mwiri niguo wera twingira thiini wa topic ya umuthi iria turaririria uhoro wa athuri kwaga ciana. Muthuri agaga ciana ni itumire kucitumaga muthuri age ciana. Thank you agaci ni kiuria kiega na kirongoreirie muthuri. Ni ngoretwo ngideal muno na athuri na ni nyenda ku deal muno na athuri tondu athuri ni hakinya handu hangi makendaga gutua mobito me special. They are special. We are all special in a way. No riu muthuri ni hakinyite handu gatua oko ni ahikania baka muthuri ni akwira ni atete atumia 3 nginya 4 niguo tondu matirage ciana. No agacoka kuririkania ndagitari no ni mathie mauma gwakwa ri mathia mageka atia makage ciana. No kimuria atiriri na wakimuteneki na warehe ungenaga kiuria kirito kana gitumi kimwe gitumaga kana turore itumi iri itumaga mundurume age kugia ciana tondu athuri ni magaga kugia ciana. Yani makorwo hinya wa undurume uri kana ire twitaga mbegu ciao cia undurume itikinyaneirie kana matiri. Wa mbere no thi ukore mwana ni aciarirwo o haria agiciarwo ri tubegu turia twitagwo testicles ri tukiaga guikuruka icio twitaga undescended testicles. Ugathi ugakora mwana kana kamuhuko-ini karia getagwo scrotum wahutia hau kaigua hatiri kindu kiu ni gigatuma mwana waku kwa njira ĩmwe wagirire kuigua ki he tubegu tukoragwo hau twiri na ni tutwita na githungu testicles. Wahuti kamuhuko kau ka mwana waku na nikio twiragwo maithe maikarage magithakaga na ciana ciao nigetha hindi murathaka ri ukahuti ukaigua uria kuhana. We utai na muthuri ri ona no wina rutha tondu ucio ni mwana waku ni wina rutha rwa kuhutia ukaigua kana hena tubegu ki twiri tuikurukite kuri makigeaga na kamwe gaikuruka na kau kangĩ gatigwo na hau iguru. Acio matiko gwati-ini ucio munene no tuga thia ni makoragwo ugwati-ini unlike uyu taikurukitie twake tu tungea guikuruka mwana ucio ni akaga mwana iyo ni njira imwe ati mundu ucio aciarirwo na thina ucio. Ni gukiri angi mathia magaikura mariega na ni ciikurukire na mawuthi mao mothe ni mega na agakihikinya uhoro ona okorwo ni maundu ma kihiko ahikania agakora ni mega. Mundu ucio na athie ni iguaga hindi ria egiko-ini kiria he kindu kirauma na githungu tuga hena ki tondu ni ruo ruthio mega ruria rutaragiria wega akaigua hena ejaculation. No riu ejaculation iyo ri ni ndenda turore mundurume ni guthie aigua hena ejaculation kana hindi age uhoro wa giko kiria ya kihiko ri akaigua hena mai marauma. Mai mau ri ni mabataraga gukorwo mena quality. Na haha niho ngutariria njuge mundurume
nĩ tũkũgwetete ũhoro wa prostrate na nĩ twagweta ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo testicles. Mũndũrũme thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ gũkoma na mũtumia rĩ, he maĩ maumaga. Maĩ ma mbere maumaga prostrate-inĩ metagwo seminal fluid. Mau matikoragwo makuĩte muoyo ona matikoragwo makuĩte kĩndũ kĩngĩgũteithia. Maumaga na hau ngaĩ-inĩ. Na kaingĩ andũ arĩa makoragwo na gathĩna getagwo premature ejaculation nĩ maĩ maumaga ngaĩ-inĩ ĩyo ĩtagwo prostate. No rĩu he maĩ mangĩ kana he tũnyamũ tũngĩ tumaga na harĩa kĩandanda harĩa kamũhuko-inĩ. Maĩ mau metagwo sperm, mbegũ. Moka maumaga na kamũberethi getagwo vas deferens, kamũberethi karaihu mũno. Ũguo rĩ matiumanagĩria hamwe. Neho ndĩra gũtarĩria. Maĩ maya kanyamũ kau getagwo sperm rĩ gathondekerwo harĩa prostate-inĩ kaingagĩra hau mũkiha-inĩ. Nĩguo. Hold on. Tũrathiĩ na mbere na nĩ gũtarĩria tũratarĩrio no tũkwamba kũhurũka na nĩgetha tũcokererie na ndagĩtarĩ Kĩmũtho na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩrio athuri magaga ciana nĩkĩ. Ũngĩmenya atĩa wĩ ta mũthuri atĩ wĩna afya njega, ũngĩhutia atĩa kana ũngĩigua atĩa wĩna hinya mũigĩrĩru. Kũrĩ ũndũ ũngĩka practically ũmenye no ndũrĩ kana ndũngĩhota. Na twaigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana waku ndarĩ na tũbegũ tũu tũtiracuha wagĩrĩire kũmũrora nĩgetha ateng'erio thibitarĩ. Ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria, ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Nĩtũracokereria tũmenye maingĩ Facebook, share nĩgetha athuri mateithĩke. Good morning.